Ene mĩgũnda icigo-inĩ cia Mũgie Ranch, Laikipia Nature and Conservancy Ranch, ADC Mutara, Lampara, Ngorare, Olmaiso, Segera na Roysambu maihũirwo nĩ matũkũya makiuga mĩgũnda yao ĩraingĩrĩrwo kĩa hinya nĩ arĩithia a mahiũ kuma matũũra marĩa mamarigicĩirie ma Samburu na Baringo. Wacha nikuje nikame ng'ombe yako kila siku. Mũikari ũmwe wa Laikipia augĩte mũgũnda wake waingĩrirwo mĩeri ĩrĩ mĩthiru nĩ arĩithia na mahiũ mao kũrĩa arauga nĩ mamũthũkangĩirie mĩmera yake o ũndũ ũmwe na mũtitũ. Matuĩkĩte atĩ mokaga kũigĩrĩra mĩgũnda ya andũ ovyo ovyo na matirespecta kinya kĩndũ. Mũgũnda wakwa nĩ mũnene na rĩu mokaga kinya mũciĩ-inĩ mũciĩ mũciĩ kũnjogotha biũ. Nĩ ta nĩ marenda marenda atĩ tũma yani tũmeke atĩ marenda yani tũmacogothe nao nĩguo matũcogothe tondũ tũramenya mena bunduki. Aikari a gĩcigo gĩkĩ maugĩte maraikara na hahũ nĩ gũkorwo arĩa maragucanĩria nao gwa kũrĩithia mahiũ marĩ o na matharaita thengia ya gũkorwo atĩ thirikari no irathiĩ na mbere na gũtabania birigiceni ya kũiyũkia matharaita mau kuma kũrĩ aikari kĩa hinya. Siku anakuja anakata waya, kata anakata waya, mimi mwenyewe na naona na mimi nakopa kwa watu wengi sana, iko kama watu tano na nilikopa ajili sasa zangine hawa iko na silaha. Seneta wa Laikipia Gigi Kariuki nĩorĩtie thirikari gũkinyĩria aikari ũgitĩri na njĩra nene gũkũ agĩkũmithia ciĩko icio cia kũingĩra mĩgũnda-inĩ yene mũgarũ na watho. Menyeke ti mbara ya Thamburu ĩrĩ gũkũ na Turukana kana na Gĩkũyũ. Mbara ĩrĩa ya gũkũ nĩ ya mĩkoro ĩrĩa ĩrutĩte thĩinĩ wa ndũrĩrĩ icio ndagweta nĩgetha manyarire andũ arĩa angĩ for no reason. Arĩithia aya a mahiũ makoretwo magĩthama na mahiũ mao kũrũmĩrĩra wagi wa maĩ na nyeki o rĩrĩ gĩcigo kĩa rũgongo rwa bũrũri kĩgũmĩirwo nĩ ng'aragu. Ngĩribotera Inooro TV ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.